Very well. Hatire ndoge Kamau. Katuthi gatheti-inĩ na Boniface Gĩkandi nĩ atugeithia mũno. Nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard. Tũkwanjia na Daily Nation. Andũ arĩa maranyitirwo mĩgwate makĩheana tũrũgano twao. Davis Lichuma nĩwe wekĩrwo mbica-inĩ akomete thibitarĩ wa Nairobi Women's Hospital kũrĩa Hurlingham. Ayandĩciragia nĩ atumia. Gucia nere miana yeri. Gucia nere miana yeri. Nere miana yeri. Onirwo nĩ andũ a Nduthi, Ngong Road, kiumia ũtukũ. Makimuoya, makimutwara thibitarĩ ya Kenyatta. Gucia aracokire gũgĩthamio. No ira tukimura ngathĩti nĩ tũroririe Eko. Na tũroririe mamu wa Kiaria. Tũroririe brother ciake Kiuria ariko. Na ire igatigo ikinya Tuesday makwa matarekereirio ri. Nĩmekũrũrũngana. Hena reke tuwe mĩario andũ maigana na marĩtie ha coka to the page 2. Twambire na brother yake. Brother yake etagwo Benson Shikala arauga atia? Arauga he was very hungry. Arari muhotu akioneka. Deranged. Timodo na riri. And if you touched him, he wanted to escape. Wamuhutia hanini akona tarenda kura. He was fearful. Araina guoya. Very afraid. Na kiguoya kingi. And he did not know anyone. Na ndaramenyaga andu. He was disoriented. Yani warora ari ndataremenya ona titaremenya. Umwe wa andũ arĩa matongoragia ũhoro wa gũtetera ihoto cia mũingĩ wĩtagwo Hussein Khalid ndukamwoga maandamano-inĩ atongoragia gĩkundi gĩtagwo Vocal Africa arauga andũ acio maranyitirwo mĩgwate marahũrwo mũno makĩũragio nũ ũramahe mbeca na magacoka makoria atiriri kamera ici mwĩkĩrĩte mwĩrĩ body cam na menya nĩ marekeraga arũngania nĩ mekeraga body cam kana kamera ĩrĩa ya mwĩrĩ-inĩ nĩgetha ũngĩhũrwo nĩ borithi kana ũtecwo nĩ borithi rĩ nĩra record haya maroragia ciumĩte kũ Ogenake oronirio ruo ri ni Michael Ngigi oya itaga Kenyatta Junior arauga ati araigua ruo mwiri wothe ati handu hataramutura ni araturwo ni mutwe ni araturwo ni njohero ni araturwo ni mugongo yani mwiri wake wothe wina ruo akagona da kwenda kwaria muno kire arabatara ri ni ambe aguthukio thibitari tuthi page 2 na koratika muthuri ogwetwo Lichuma ri Lichuma arateirwo barabara o taru nake atandatu angere maranyitwo migwate thutha wa pressure kuma kuri andu akuhuranira ihoto cia umundu thutha wa family yao kumwetha muno marathiite mochari ciothe Nairobi na Kiambu mate na matimuone riu turakiroha haha atiriri andũ aya manyitwo mĩgwate rĩ matwarirwo kũndũ gũtoĩkaine nĩkũ mũtitũ thĩinĩ kũndũ mũtitũ na mamenyire atĩ me mũtitũ tondũ ngari ĩgĩthiĩ rĩ no igua ĩkĩranga tũmahuti ũguo ũkaigua gũkũ ũrĩ ti bara smooth na ngari nĩ ĩrathiĩ kahora me mũtitũ makĩingĩrio kĩnyũmba kĩarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno waingĩra kũu wambaga gũkorora ndiũĩ nĩ nginya ha magicoka ukahurwo waingĩragio nyũmba ĩyo kĩhũragwo nyũmba ĩ mũtitũ thĩinĩ ndiũ nĩ mũtitũ ũrĩkũ no Nairobi nĩ gũkĩrĩ mĩtitũ tiguo Nairobi kwĩ mũtitũ wa Karura na kwĩ mũtitũ wa Ngong'u nĩ mũtitũ ũngĩ ũrĩkũ hakuhĩ na Nairobi Kenare gwĩ Kenare na kwarĩ ũngĩ warĩ wa Makuyu na nĩ kũrĩ mũtitũ wa Gakowe kana Gakowe nĩ kũraihu gatundu tikuraihu riu no guciria tureciriria mititu ĩrĩa ngĩko hakuhĩ na Nairobi tondu marauga matwarirwo mũtitũ na mahũrirwo njorogereke ngwĩre taru ũyũ ũretwo Odhiambo rĩ arĩkia kũhũrwo bara njega rĩ erirwo Odhiambo hĩndĩ ĩyo nĩ thaa mũgwanja akirwo Odhiambo teteka Odhiambo nĩtũgũkũrekia and be silent ndũkanarie ndeto cia William Ruto otherwise waria rĩngĩ ndeto cia William Ruto president Odhiambo nĩ tũgũkũgĩra na tũtigakuohera nĩguo arerirwo Odhiambo no igua Odhiambo nĩ tũgũkũrekia no nĩ thutha wa kũhũrwo mũno na twakũrekia rĩ tũtikanaigue warĩtie ndeto cia kũkũ uma kana warie ndeto cia mũtongoria wa bũrũri. Do not ever say what has happened to you. Yes. Be silent or continue the stories of William Ruto and there will be no forgiveness. Yes. Wathi na bena kwaria ndeto cia president tutigakuohera. Reke tukinyie hau atiriri Kamau ici ciarega ki ici ni ciarega mitheko no andu a Njoroge ni ahure marumitio kurumio ni ahure ikioria ri ngona mundu ni akomete o uri kioria tondu nduthikiririe kioria tondu kunjitwo manyitirwo ri manyitirwo ki tondu matina gitoro igoti-ini tondu muthuri toyo uraigwa Lichuma ri Lichuma turana gatiba no gatiba karaga guoko karaga constitution gafu karaga gatiba nigetha borithi moka akamoria atiriri ni waga kunyita ukakunjuria ki na ni nyenaga atiriri urahuthira watho uriku ni nyenaga atiriri Kamau
agakaba kurekereria andu meyaria uria mekwiyaria agakaba kumarekereria tari mangerekereirio mari rothe mekwaria muthenya ucio ri macoke mainuke ri haya riu ri aftermath yondo uyu ri ona ironeka ina murigo munene nene gwe thirikari gukira koro ya marekereirie mekere megwika atia kana emanyitie utuku ucio coke marekie tuthie karatathi namba 6 Njoroge kena ndeto cikonie ruriri ruru rwitu na ni ndeto cia kuria all Karau wajira Karau kurathuranwo ri kurathuranwo mweri 16 koguo ni ciumia igiri ni ciumia igiri tikinyete 3 riu ri gukinyiria thaiki ri reke twire mwiroreri andu aria mararugama kuria Karau ndina mundu wa kiama kia DCP etagwo riri Kamau Ngotho Sami Ngotho na ndina mundu wa kiama kia UDA ugwitwo Mucina Wanyaga ndina angi ngathiti yuga others no thito kumeta huraniri hena Abdullahi Abdifata Hussein wa kiama kiretwo Federal Party of Kenya hena Timothy Kamau wa Kariuki hena kiama kiretwo People's Renaissance Party hena mundu wetwo Edward Mathenge hena kiama kiretwo Kenya Moja Movement na nigodo notice kiama kiretwo Kenya Moja Movement tondu cia ithurano iria ciriga ciana hau kabereri gutiri kundu gitarugametie mundu Kenya Moja Movement no twamenya ni kiao haya kia ucio ngi Resho wa Ngui Njoroge ucio na kiama gitagwo PDP People's Democratic Party no reke gucoke thutha hanini kiama ri ti kia mundu kiama ni kia muingi kana gikuruhanagio nao haya hena kiama kingi wagwa wa Ngui wa Njoroge haya ndina Stephen Wanyoike ucio na kiama kiretwo National Liberal Party na ndina Edwin Kariri wa Muciri ucio na kiama gitagwo PNU riu ri kuroneka andu eri haha ri tario marekirirwo muno mundu wa UDA na mundu wa DCP haya no riu giko siasa ri ni kiama kia UDA tone kira mundu wetwo Mucina Nyaga kira capitalize na ki no horo wa ukoro kumbe Nyandarua ko tiganirwo Kamau waigwa ngiario cia Nyandarua ri Nyandarua Njoroge ni kundu gutiganirie Nyandarua gutire university na gutire kanyamu tuonire twakorire Nyandarua tiga town ya Nyahururu iria yacokire kuoyonera Laikipia no menya Nyandarua ri Nyandarua ni settlement koguo ti andu aguciarirwo ku originally ni andu akuma kundu gutiganite na ku migundo ni kugura twagurire ti kuhe ruo njira yake na Ngobure ni andu a Kiambu aige haya andu ngene Kiambu Karau ni akuma ku ni atukanu Muranga Nyeri na Kiambu ugethi Ndaragwa ri andu ngene ya Nyeri Kebeberi ni dukanu Nyeri na Kiambu haya kukongetana gweta niko kukongetana Njororoko guothe reke juga guothe ri guothe kuyire agikoyo akuma Kiambu Muranga na Nyeri niguo kurigana uria tondu ndikire waku ni thikagiriria riu ko ne kuo gikuyu kire ko ne kuo riu gikuyu ine tondu ko ge mure magayukanu aka Kiambu gwito riu toko ithuothe hamwe county ciothe kumbe Nyandarua ina kindu kiretwo historical underdevelopment no aigua gutiganirio neglect and abandonment by successive government tarugamira hau Nyandarua igatiganirio miaka yothe ni thirikari iria ciana korwo kuo Kiambu gugiakwo Nyandarua gutiakagwo Muranga gugiakwo Nyandarua gutiakagwo Nyeri gugiakwo ona Kirinyaga mari okuo tutiakeirwo Nyandarua gukunge gugiakwo neglect Njoroge ne gikuyu kiaga ni kuga atia neglect gutiganirio riu thirikari ino ikuo ri irahuthira undu ucio irathie kiraga andu atiriri muikie kura kuringana na thina wa kwanyu not your amount Kenya erenda do not vote to please other counties in the central Kenya economic block Nyandarua mutigaikie kura kuringana na uria Mount Kenya erauga inyuira rai mathina manyu rai uria muhana mutikegerekanie nacio membere andu all Karau mutigaikie kura kuringana atina Kiambu mutigaikie kura kuringana na Muranga mutihanaine na Nyeri na mutihanaine na Kirinyaga na mutigaikie kura mumakenie thirikari Njoroge eigireire 10 billion Karau ukura chikatre billion constituency mutigegerekania na county iri gita Kiambu aria mena university mena thukuru cia technical njega na mena ginyagia farafara njegega na mashukuru nona county ucio ni Nyaga kana ni mwena wa UDA raigo nona county yothe ya Nyandarua ihetwo ni ndwa githurano giki gia Karau billion 22 22 billion twakirwo mafarafara kuna siwa Nyandarua gutire siwa ndiroka ta imagine naguo mwena wa mungethaniro ri makoiga maraka makera aikaria kuria Nyandarua yalokara watiriri tuherithie President William Ruto
punishing ni kuherithia ni kumuherithia yani ikio kura ya kuherithia Ruto ni undu wa kindu gitagwo gukunyanira tondu ni akunyanire Mount Kenya na njira ya kuingata Gachagua ni ahiteirie Mount Kenya William Ruto koguo andu akara umuikie kura mumuherithie kiama kia DCP marauga atiriri all Kalau is not bere ate Kalau tikuo bere reject traitors reganai na akunyaniri na thigani tondu acio ni politicians kuringana na DCP re andu a DCP re mundu wothe we UDA aretwo mukunyaniri riu re UDA etwarite campaign dito muno aggressive backed by ma minister ma thirikari nene maratinda ku taru urona hetagwo Rebecca Miano ni minister wogende ma PS maratinda ku Njoroge na atongoria aikero cia iguru muno nayo DCP re Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP atigeire foot soldiers ake matinde kihoro uriku Mheshimiwa Medho na Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia na andu aria ru maretha tigiti wa DCP re na riu ni maigirite campaign ino guteithia andu makarugama na DCP githurano kinene ri na riu mayure Nyandarua akundu kungi tia Nyandarua akundu kungi matigukite ru guteithia mu DCP tondu ni kiama kiao ni tondu gike githurano reke ndimwire uhoro wa ma Njoroge gike ni githurano gia bata muno na gikuonania mwerekera wa 2027 karure University ya Nyandarua ri ni iraongereirwo mbeca kuma kwi 350 million irongererwo ya Kenya 1.3 billion haya kindu kingi kiretwo guku ri no maundu ma maragite gwikwo mbere ni kikiara hwe muoyo uroria ciria njega muno haya among the mega projects ira kwa thaici ni KDF kiharo gia Kalau ni kirako kiharo kireto all Kalau Nyayo Stadium na JM Memorial Mashujaa level 5 hospital no methwara igatiriri if these projects are not meant to fool Nyandarua voters then there is no need to elect UDA candidate igwa Njoroge nuona Kanjuire ward kwa Thuo wa Gacino kwa niko kwa mundu gitoka Mawala net musi matagitwarirwo empowerment nyinge muno Kanjuire haya kurakwo thoko nene muno haria mirangine nugukoretwo atwira ginya kwina passenger digital hub atumia ko maranairo milioni 26 go support maundu mao kule Pasenga ni gatora kamwe tu uguo mugaiterwo 26 milioni Pasenga ngiona gutire fara to ndathite kundu gwitagwo gwa shati ndatoritwo kundu gwitagwo gwa shati na ndo shati kwa kundu gwitagwo Pasenga gwa shati gaire kai project ici ciothe Nyandarua ona ciarika ri Nyandarua nego kwakwereria county ici cia Mount Kenya amutu wero kuma riria we athi waheanirwo Nyandarua county has been neglected and abandoned by successive governments thirikari na ukafereri cigiaka kuria kuge cia ro Nyandarua ikahituka Njoroge muthungu athie ri thirikari ya mbere yari yao ya Kenyatta muthe Kenyatta oima ri ahuruka ri thirikari yake ri yari yao ya Moi haya Moi oima ri thirikari ya gatatu yari yao ya mundu gitwa Moi wa Kibaki oima ri thirikari ya kana yari yao ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Ruto na thirikari yao ya William Ruto thirikari inya citire ciona Nyandarua gwithina. That's a very good question. Thirikari inya icio cikoretwo kuo ri na Nyandaruans pay tax itio na Nyandarua gwithina na warutire kuga Nyandarua ni marginalized gona atari kwiyugithia atari kwirerithia rerithia mati kwirerithia ni Njoroge njaragia ma njaragia ndeto iria ndueire Nyandarua gutiganirio ni how many governments? Four governments successive governments haya tuthie page 7 tigo kuhitukira haria na Ivasha Kinangofu mathiete na Ikuru ri gutiro ri wachiria bata kirima kiu arore ni amaikaraga kuo mukigerera farafara yo naguo taru fare no ino ya Jafine twakirwo ni Kibaki na ni okire wega ni ndimiendete muno iyo hau ni atwa atiriri thirikari cigana inya na ithatu ni ciao hari cio inya no kugutari university na hari thirikari cinya Kenya kana kuri university naguo etiguo ni kuri haya Kiambu university ni nyingi fiu Murang'a ni kuri university Nyeri ni kuri university Laikipia ni kuri university no Nyandarua gutirari na hari thirikari cinya ri Njoroge kenjori kiuria kingi hari thirikari cinya ri ithatu ri ni cia Mugikuyu na Nyandarua ni amaikara kuo Gikuyu nikio kingi tuthio wa Munyoro hai wa Munyoro ri page 7 deputy president wa tene wa bururi wa Kenya ri wa keri wa bururi wa Kenya gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni riga kwandirira ati ni egucoka gwake kure wa Munyoro kuria wikara thiko 45 sisi ya gwikara thi na atongoria matiganite marani na morani ciuria na mamenye gacira kana mekugera na mahene mwerekera wa no kariukia federa ya kiama kia gana ya mung'ethaniro gikaro kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa Munyoro ri
tiriho mweri 30 mweri turengira wa mugwanja thiku 45 niguo igathira thaici twi thiku ya ta ya 10 na kindu haya ni kurathio muci ucio muno na andu aria mathiete kuo ni marera Rigathi wa Gachagua aiguane na Uhuru wa Kenyatta magaithanie nigetha Gikuyu kigia kiama kimwe na Gikuyu kigia mugambo umwe na Rigathi wa Gachagua ni erika kwaria ndikanira kaniyo arauga atiriri ni aikorwo nguboco guteaniria mito yakwa kwenda gutongoria bururi uyu nigetha tuingate president uria wikuo ri ni nguteaniria yo na ndi haha uria mukunjira na meciria manyu mwanjira murendo kana uyu niguo gwitikira kwina mucucu ni uracero ni athuri mekweka gitio Kikuyu Council of Elders chairman wa Shira wa Kiago akiuga undu uria thaici marekirira muno ni mugambo umwe wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta tene maretanite mirura matirona na garuheni no riu mundu gwitwo wa Shira wa Kiago araiga atiriri ni me handu hakwa kinya kwararia riu ni kurario ni mararaniria mutongoria ucio ngiukweka gitio ni former PC Joseph Kaguthi uria niwe riri he's acting as the convener and arbiter ni muiguithania ni mwite muiguithania ucio riu ni no tuhotane muno tondu nani riu wa Gachira kau ka kuiguithania ni nani kama unika karaini kau nika riu ni de wa mundu wa thayo wa kuiguithania kurehe andu hamwe ni ndakora andu makirwa ndiri kana ndiukaga na ngo cia gwakiriria ndiriukaga na ciugo cia kugeria kuhoreria mwaki na kuhoria mwaki ni ndikuaga ruthanju rwa thayo haya riu ri hena Mheshimiwa Maina wa Kamanda uria ni we mukarerigete wa DCP Council of Eminent Persons arauga atiriri ni maracira muno uhoro wa kugia na muthingi murumu wa rurire na mibango miega ni tondu wa githurano gia 2027 na matuku maroka ona muno ni maracira uhoro wa riri Kamau kindu kireha utata muno gitagwo zoning nigetha riri ciama ici cia mung'ethani cikumba mung'ethaniro ri cikarora atiriri we DCP the Dread Mount Kenya reke nake Waipari edwo ikambaini arugamia andu ake kuo nao Gikuyu ri Nairobi na Mombasa ri na kuria kwa the ma community by the ma ukabitwo ndugo muno na gua ukabitwo ni wendete Gikuyu na Gikuyu ni mendete ukabi tutirwaga no riri hena andu a Ruto maretwo Ruto loyalists marenda kuingira DCP hena ma minister Njoroge ma minister matatu maratinda hare wa Munyoro na ma PS mana wanyita reke ngo hici hena mawaziri atatu na ma PS icio mana maratinda makiuria Rigathi wa Gachagua thimu matonye muci uriku no kwina hardliners Gachagua hardliners matarenda guku matokoretio ni senator wa Murang'a Joe Nyutu na mubunge wa Embakasi Central Major Dong matirenda kuigua andu acio tondu riri Gachagua arahagurwo ri ni ruhe mahuraga riri ruranyarirwo ri ni ruhe mahuraga so DCP hardliners ni maregete haya no kama ne krema hardliners no no ni hardliner oyo wethu wa Gachagua senator wa Nyandarua no na Gachagua araiga atiriri andu ya moka ri ni moke haha no matiroka ati maheo tigiti mathie moke mashidane no aya hardliners marona hauti hega tondu na moka ri ni we ukana oruru na kama nekere hardliners akio na aya maturia kwa Ruto maroka riria mwari athina muoni oruo na tondu makoretwo munyo-ini ri mata ukamena indo haya riu ri no adirigete Nairobi kana andora maretha tigiti wa DCP Nairobi ri ni megutwarwo ni Major Dong wa Munyoro makiria mandu magana mana kiumia giki kuku wa Munyoro ni wa Munyoro ni kwega gucera ni wega kungetie muthamaki tondu kurati kandu magana mana ari mona ni interest ya kurugama ite citiganite cia MC guko Nairobi kugerera kiama kia DCP taru korwo ni nduga magari kwa Ngogoyo ri ingioya Ngogoyo uthi nayo joye Ngogoyo ni tuthie Ngogoyo wa Munyoro na tondu mucio ri muthuri ri ndukwira Maina Kamanda nyita guoko ndwara ona thogora tawe ri ni mukioine ni we ukira we kang'ethe nduratinda ndugutinda ugicaria mundu ndo riu ni ndirari kuria kire ni tukiwaine we kang'ethe ni gukumenya na riu we kang'ethe mona githiji ndenda mwarie ndeto cia kurehe nyumba ino itu hamwe niguo nigetha nyumba ino itu icire kimwe
tondu nyune mwe nyumba no itu ne onete thina muinge muno nyumba no ikoro ina muruga momwe na tukoro turi rungu rwa kiama kimwe nigetha nyumba no itu iciraga geke koguo Kang'ethe wira Githinji uhoro wa urumwe wa nyumba no itu na tatiga thiko inge 30 ndirio guku nganyiciria haha uguo hau na riu Kang'ethe tanauma guku ni ngwenda guke nigetha tucire ega gucira tucire maundu tarugama page 8 hanini ndatigikara muno page 8 hena riri hena muthuri ugwitwo riri Charles Kerich Charles Kerich akoragwo chief finance executive wa thirikari ya county ya niwe munene wa mbeca Nairobi egwe koguo agithitangwo ni ndu wa gukorwo atiriri he mawakiri kana makiri marutire county wira makiro marihwa kirega kumariha ciringi milioni 106 athi goti-ini ri ni ndu wa kwa kumariha ri agitwirwo atwirwo ri gukiuria atiriri kana Sakaja amutumite US nigetha ndakohwo kiuria kiaga igoti raiga hapana tori America ario America taru acting county secretary Godfrey Akumali raiga atiriri we wish to inform you that the county executive committee member Ruoyo is currently in the United States of America on official duty assignment agacoka mweri 10 mweri wa mugwanja acoka ri ndacoka eketio thiini ni ohirwo ndu wa kindu gitago riri contempt of court kunyarara igoti kwaga gwathikira igoti tondu riri ohetwo mieri 3 ya civil jail na reke ngwire igoti ni rio ruwe kama gukero ndu ni igoti ri ika tia rugama page 10 ha hena ndeto cia kieha mwirore na nigwenda gukwihoya he cigo tugucaria hutha cia kwaria tondu mundu wothe muciari ni akuigwa horo wa muraraka ciana cia cukuru uretwo St George's Girls Senior School utakire kunena wi haho no gikihiga rigo kigwa ho wi haha turi Dennis Pritt in fact ona ni kuwa aige toikageria kura ni haha fareno etagwo Dennis Pritt ugithie State House ciana icio igicoka thukuru muthenya wa ira ri marakorire maramukirwo ni borithi handu ha mamukirwo ni arimu uria ciana igicokio thukuru mukoraga arimu mamwetereire mwarimu agaikara hau na ngi hau ugako kiroragwo indo marakorire maabitha borithi na maracekirwo njorogereke ngwire nginya marateta kuria kwa social media mwana umwe wa muiritu ni ndiye ngothira ciugo iriku was inserted fingers into her private parts ndigeta gucaria ciugo cia gikuo cia gutariria tondu aciari ni mukunyita uria turauga tondu ni ciugo ciina thoni ciana waga thoni na ciugo ciekwiga iria ingiuga ni tondu riri kwa jaraga atiri maundu matari na iteo tondu kuratika muthigari yo kana soja uraroraga airetu aya ri mitugo ya rekira tena gloves gloves ni ciekiragwo moko ni getha riri ona ikorwo wi murwaru ndwara ndukuraria mwana uyu ru mararoragwo ukagarurani ukaina manio mwana wa muiretu marekirwo maundu ma haifu muno magicoka thukuru ira drugs ati mararoga kamena dawa cia kurebia makuwete na iria kagwo ni mutumia muthigari hindo na thigari nge ku ciarete raini na ciari matiramenyaga mwana areragwo tonya hau muciari nake ikara haria kumbe mwana athie gwiko yundu itari njaga cukuru wa St George's Girls Senior School ciana ni iranegana ciairetu ni maundu marirekirwo moru muthenya wa ira magicoka thukuru kumbe nikio harari na jamu uguo ira to the page 12 NTSA yero de kageria atiriri Kamau yes that's very sad nimitugo miuru muno yo gweka ciana cia iretu ona mwana wothe ndegutiri jireke mangiroro kana drugs ona gutikiroro riri ngui nona ngui iria cia T9 cietagwo T9 ndetiri ngui ciroraga drugs taru andu magithie taru tugethi na megithire tere ungithi na SGR ithe ngui ndio kaekarora bagi yaku ona thukuru ni makoragwo na kiria ni marutithanagia wira na K9 unit no riu kuratweka ati thigari nicio ikuruta wira ucio thigari ni irarutithio wira utari wacio njoroge to the page 12 NTSA marerirwo atiriri kuna cira uratwari igoti-ini twi hamwe he mundu wetwo Charles Mugane na wakiri wa guku Nairobi ni arathitire NTSA na thita igoti-ini akienda riri NTSA igirio kurutithia wira wa therenda kuruta wa kugate ngari ciothe cia private kana ngari ciothe igathiaga mandatory annual inspection na ikari haciringi 2,000 wakiri Mugane arathomire gatiba ya bururi article 10 arakora negiretie mitugo eyo NTSA irarehe tondu NTSA ndirekire kindu gitagwo meaningful public participation timo igorogire akenya ni morio
kana nimekwenda ngari cio itwaragwo guthi gwikwo inspection. Na bururi uyu andu are me wathanine nimekwenda mateye muingi tondu gatiba ni rauga mutaneka undu mukoria muingi hinya ucio mwenaguo ni wa muingi ti wanyu wabici icio muri ni cia muingi ti cianyu mwe hau handu ni ha muingi wakiri uyu akauga atiriri Njoroge mbeca ici reherwo ikurihio ri ni gutuongerera murigo taru guthie booking fee nduthi ginya nduthi ni ikurorwo ginya tuktuk nduthi irareherwo ciringi 200 tukutuku ni na maguru 3 asa iyo ni booking fee kura kwa NTSA for motorcycle motorist iyo ni motorcycle ni nduthi nduthi irareherwo ciringi 200 nduthi watara kwena nduthi cigana Kenya makiria ma milioni nduthi iria ciganya ni nyingi ni makiria ma milioni 1 three wheelers neta tuktuk irehere 1,000 haya nawe ngari ire yaku ri ukumirehera ciringi o 1,000 niguo haya mbeca icio no waugire ni icio who came up with the amount no waugire ni mbeca icio irarihio niki aikoni nyumuoka na thina wa kwenda guteka inspection ri make it free riu kwaguo wakiri wakerera igoti rekani NTSA mutugo enaguo tondu ni kuongerera a Kenya murigo tiari andu anogu andu ahomu mongerwo murigo ungi no raditamanyia ati no nginya ngari rehe 1,000 kana 2,000 no rokire na thogora ucio oraumire ko tuli anogu Njoroge tutie na 1,000 iyo ona cikici 200 tutire ona tutire na time ya gutwara ngari tutire na mbia ithuĩ tunogire ni tuhumire muno page 14 ri kwina andu angi mathiete igoti-ini na nginya igoti ria Meru ria migunda na maria maturigiceirie rikaheana watho wa kugiria gwakwo kwa thingira wa iregi kuria mutiti-ini na kurako thingira wa iregi munini na gwakwo kiharo ka ndege na kiharo kia golf no kurako ona igoti rigiretia ino thirikari anga ni raga gwathikira magoti tathie page 21 Murang'a Murang'a ri Murang'a ni ukite wega Nyandarua anyu igitigwo na thutha ri Murang'a iko Murang'a ni rakura it outpaces Mount Kenya peers in growth na ici ti mehe na ti ndeto cia Njoroge kana Kamau ndeto ici turaheo ni the Kenya National Bureau of Statistics ruhonge rwa ndari nio marathire Mount Kenya gatagati ka mwaka wa 2023 ginya 2024 no wari governor Murang'a etagwo ndagitari Irungu Kang'ata marakora utonga wa Murang'a kuma Kang'ata oya ni wongererekete na 13.1%. Bwana asifiwe. Njoroge wa Githĩnji Murang'a no gutonga iratonga no indo maragia aya angi nao ni thutha maracoka riu Murang'a ni yaingira ni aruga Nyeri as the second fastest growing county in the region. Yes, county irakura muno ri of course Mount Kenya ri of course ni county iriku iria ngoro biu ri ni Kiambu aya ya keri riu ni Murang'a yes ya gatatu ni Embu ni Nyeri no rugorigana gukura ni Embu rugorigana irakura ri uria gukura wayo ri Murang'a ni irakura biu ikarumirwo ni Nyeri na namba 3 ni Embu no ni we governor Kang'ata he athuri o ile mamuteithagiriria maundu-ini ni na ni athuri mahetwo gitio arĩa metagwo eminent agutĩka athuri eminent persons na Kang'ata hau niho wahoteire andu aya angĩ othe andu arĩa woire uikarage nao haha ũguo athuri acio atĩku eminent persons a Murang'a nona kuria magutwarite Murang'a yeya wako wai ndikane kuo gũgĩthamĩra ni Murang'a is ranked among the top performing agricultural counties then wa bũrũri it ranks among top performing agricultural counties arĩmi a Murang'a ni namba ĩmwe Kenya mathiĩte wega mũno maundu marathii wega reke ngwĩre kũrĩa Murang'a gũkaumwo thutha ni twauna ni Nyeri niyo ya keri na Embu niyo ya gatatu arafu Meru Kiambu Kirinyaga Kirinyaga niyo harĩa thĩ harĩ county icio cia nyũmba ĩno itũ ni waigua utonga wa na Kiambu kwĩna mbia Njoroge Kiambu haya Kiambu hakuhĩ gũkinya trilioni utonga wa Kiambu mbeca iria ĩneaga bũrũri haya ĩkagũthiaga atĩa Nairobi ri ina 4.1 trillion itagwo gross county product. Yes, Nairobi na ni kule gross country product na kwena iyo
Haya, Kiambu ena bilioni 819 erorete trilioni na ibere ya Naikuru na kunene muno. Na Naikuru ina bia gwakihika ni kwega na kule. Only 5 counties sikinyetie 500 billion. Koguo bururi uhe county ikuaga iria ingi. Akirikio turi ya thina. Ni ndona uguo. Kama ureke twetekiria atiriri. O mundu no na ithuĩ tũngĩthiĩ mbere. Tũngĩthiĩ mbere metha-inĩ kwarĩrĩria ũndũ rĩ. O mũndũ othe okaga na mathĩna makwao. Rĩu ta njĩra atĩrĩ mũndũ wa Nyandarua rĩ agĩũka metha-inĩ rĩ na mũndũ wa Kiambu agĩũka metha-inĩ na mũndũ wa Murang'a kũrathiĩ ũguo agĩũka metha-inĩ makao maiganaine. In terms ya rĩrĩ muoka kũbanga maũndũ ma bũrũri. No mũndũ agũka na magwake. Tiguo ndĩrauga. We ta njĩra atĩrĩ ũroka nake na roko hana atia. Haya, hici nĩ ndeto akirike nginya ona twathi kuria bũrũri twathi kuria AU ri kuria Ethiopia ri Addis ri o mũndũ kana mathĩna mako tu counties nĩ ta mabũrũri. Riboti ĩyo ri riboti ĩrauga atĩrĩrĩ counties iria cirehagira bũrũri ũtonga mũno nĩ Nairobi, Kiambu, Naikuru, Mombasa, Machakos. Na rĩu twĩna Meru nĩ ĩraingĩrire hau. Meru ĩroka biũ. Nĩ ĩrarehe mbeca biũ. Yũkĩte biũ. Haya, iria ingĩ nacio cia kũrĩmwo rĩ. Na ũtonga wacio cirehaga na mbeca nyingĩ mũno rĩ. Hena Murang'a, Nyeri, Meru na Kakamega. Icio nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Na ti mbeca nini nĩ ũtonga mũnene. Koguo kĩrĩma gĩkĩ Njoroge nĩ gĩbatiĩ gĩcirio ũndũ gĩciria. Haya, rora mbia cia bũrũri cie Murang'a ũrĩmi-inĩ cie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩma-inĩ. Haya, ta rora mũtumia wĩ hau pica gũkũ nĩ kwanyu Naikuru. Gũkũ nĩ Naikuru kwa Kamau Alanet. Mũtumia ũyũ nĩ kĩaka. Mũtumia ũyũ higire agĩka ũguo ĩ. Agũraga ngũkũ agaci deep fry. Agakaranga ngũkũ. Akaranga ngũkũ rĩ akwendagĩria ga piece ga kuma ciringi 50 guthi na igũrũ nginya 150 barabara-inĩ harĩa stage-inĩ ya Naikuru. Koguo arauga kwa mũthenya ũmwe nĩendagia makĩria ma bucket 3 cia ngũkũ. Kamau no nginya wĩtume. Nĩguo no nginya ũkire ndũgaikare hau ndwacha kukapo. Mũtumia araiga nĩ athũkũmaga mbeca ciake nendagia hakuhĩ bucket 3 cia nyama. He tobidi nyona tumwe twetagwo street food ye kuciari na nĩ twendete mũno na he jamba ihothia iria nagia manayo kindo atari anagia no haimwe yarire na gũkũguo a China ngaigua aca uyu nake ne kwenda kirwo ka feed ka muthemba ucio tondu nĩ etumite wega no na nĩ ngũkũ arakaranga riu ri tondu ndangingo haha nĩ ga piece kariko ka ciringi 50 ka ngũkũ no ngangingo kana kaigangio tondu kaigangio njiguaga na ndukonaga kuri rũrĩrĩ rwa Baruya kaigangio karĩagwo nĩ mũciĩ mũthuri mwena mũciĩ. He handũ twaigĩrĩire ngũkũ bypass ngũkũ igĩrĩ cokire itarĩ kaigangio. Nĩ mwagire kũria. Nĩ ndongire kĩũria kĩu ngĩrwo akagethe horera. Haya, kaigana rĩa 50 ngũcia nĩ kũgũrũ no gakũgũrũ kana gathagu. Koguo ngũkũ ĩno ĩmwe rĩ no endie kuma ciringi 600. Aca ngiri kana guthi na igũrũ. Aya amendete 50 nĩ kanini mũno no ko nĩ kanuthu ga kathagu. 150 nĩ rĩngĩ nĩ kagũrũ nuthu. Haha mũgongo wa ngũkũ harĩa ũkaga hetagwo atĩa? Ndiarikana ũrĩa hetagwo nĩ harĩ rĩtwa ga naona mũgongo wa ngũkũ ũguo ũthiĩte na gũkũ thutha wayo. Thutha nĩ harĩ kanyamũ gatinagio onako kendetwo mũno nĩ andũ. Ketagwo ga ndigũtinda gĩkagweta. Kagweta ndĩra tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ tũkererie na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Stand. Ndakenio nĩ Murang'a. Murang'a gwĩ sawa. Murang'a nĩ aja. Mũndũ kwĩna gavana amwĩre atĩrĩrĩ kau nĩ kaũndũ kega reke rĩmwe tũgakoragwo harĩ na ũndũ mwega tũraria hĩndĩ ciothe to maũndũ moru. Ta ira nĩ ũraririe maũndũ mega mũno ma Kiambu rĩu ona uigĩte ningĩ kaũndũ kaga gakĩrĩa nĩ kwega. Murang'a nĩ mathiĩ wega. Murang'a nĩ rekĩra mbeca nyingĩ. Andũ acio nĩ megũtonga mũno. Asante. Nyandarua tũkĩririkania. Mucemania ũyũ nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora
ithueta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi wa kule uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingia goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. No ginya tugirie Bilju. Wana toka gwika uguo. Nie ndirakuhitha we negukumburania. Urageria kuhitha thio waku. No riu arageria gutishana dini. Kama tuigire gatheti ya The Standard. Yes. Mr. President. Why? Niki kirathi na mbere muthamaki. Muthamaki wa bururi roria tiri ni gatheti ya The Standard. Ni waiguite kana ukaheana herika kuheana ukiheana kiraniro ati gutiri mundu ungi ukanyitwo migwate hindi ya thirikari ya Kenya Kwanza ikoya wathani ndio ni before githurano itiguo itiguo ni mbere ya tumuthurite na ona rere tumuthurite ri hindi ngi nigere president arakiugire horo ucio ni wathira no horo ucio ni ukuhuranwo naguo na tutikaigua ringi andu ni manyitwo migwate kai kurathire ati amutongoria wa bururi wa keri niki ukirite yo na maundu maya andu aku makinyarirwo tondu Njoroge wa Githinji andu 6 kunyitwo migwate magatwarwo mutito makahurwo makanyarirwo ri rucio tutakiwe no ningi ukagirwo na ruo na kile kiratuika president urero atiriri ona tukiuge tiwe uragika maundu maya ai but why are you silent na nironire ningi ona mwandiki wa gatheti eno Alex Kiprotich na akiakihahithio ici ndeto twakira nacio Njoroge rucio niwe na tucoka tugwa he mundu urerwo wacoka kwaria ndeto cia president ni ukogirwo na ndukoherwo rekei ndeto ici ciugiririo muno amwe mothe ni aya rucio tutiwe no tondu kuratuika atiriri president the buck stops with you president we ni okuithitio murigo uyu komithia andu ara mareko tumenye tiwe no raheana rutha andu manyitwo migwate yes no uyu uranyita andu migwate maratwarwo ku no we na hinya thini wa bururi gukira wabici ya president Njoroge na ndeto ici mutigakire nacio amu kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene no mothe ni aya mothe ni alichuma maranyitwo rucio tutiwe no nguraga atiriri kama kana na hitie kiria mburi cia neighbor ureko miugiriria yani na cia neighbor ri yoka kuria ciaku na ndukanarie ni tanire ndiraiguire Alex Kiprotich akihahithio mwandiki wa gatheti we ti kwega ti hega
Andu mohoro ni magitirwo. Yes. Na kuria gukoragwo na bara nene. Na nginya kuria gukoragwo na bara nene. Andiki a mohoro mareko matiuragio. Tondu riu taru ri taru mwiko mukirwari taru mwari ajarie. Taru tarora witikira mundu wa mohoro akona bata muingi muno turabatara kuigua uria thirikari irauga na uria uyu munyite migwate arauga nigetha tumenye no uraria ma riu koguo ithuĩ mutigaturie ithuĩ mureke turute wira witu uria twagirikuru twagiriire ithuĩ twi mwaria jarie na tutumuraga ngeri mae hiu na ithuĩ turekwo turute wira uria wi witu tutekuingĩrĩrwo ni thirikari kana atongoria riu ri kuratuĩka ati president agagwĩka kaundu ri ngumo ya thirikari yake gatuĩka yari thirikari ya muthemba ũrĩkũ njũru mũno ya kuhahithia andu kunyita andu migwate gutesa andu I mean ni ona kireuga kaundu to niwe munene wa bururi na ni munene wa thirikari ino by the way na choice arabu nona hena nginya mbica ya Lichuma kenyito haha naona mbica no aya ici ti bori thira munyita page 4 wone Lichuma akirira thi page 4 tora mbica ya Lichuma na komete thibitari nona agita maithori ni ruo nona ni maithori maithori ni ruo ruria mwana kio araigua na arambite kwagwo thikũ 4 kuhurwo kuhihinywo no borithi ni marerwo ati matiri iguru ria watho borithi ni marerwo mutiri iguru ria watho borithi mwanyita mundu mutware igoti-ini tondu rwa ikomra ine kama thina urokira riri kwena gikundi thini wa borithi gya kunyita andu ndikioe igwe kuratuika thina urokira haha andu amanyitirwo migwate ri guti mundu atwarirwo igoti-ini marahihinyirwo kwanegenwo ri mararekio na kurekio ni guteo kundu bara ni guteo mikira-ini ya bara utuku taru Lichuma taru giteo kundu kwina hiti ndwariyo no menya ndugeta kura na ndungiuriria taru Lichuma arateirwo ngong'uro ndi arateithirio ni andu anduthi hau ni murekire wega ma mundu arathi ugateanio kundu na tigo uguo matire thoni maramutigire na kanyatha no na kanyatha arari na kanyatha tu ati ona tangira heho-ini ona yani ona kuya gikombe uguo kia mayanyu ndarahota kai tu na andu mahana ati ai nigo ndarigo rukura tukaha no ne gukiorio rioka story no by the way tukwari na wakiri Macharia wa Njoro ndona IPOA ikigwetwo haha tondu riu kuratuka riu IPOA no yo gigiteithia muingi IPOA riu haha mena wira muingi no mangigiteithia muingi Njoroge IPOA ni Independent Policing Oversight Authority tantothie page 7 kwina mariko ya mohoro wa njira urenda kunyitwo migwatei weto Kiprotich yes Alex Kiprotich andika ngatheti ya ino turathoma guko ndatwaritwo ni mundu gwitwo farago kundu gwitwo Messageri store na guthie ma store ona farafara ito Messageri ya guthina ku Cabranet na ku farafara ito handu hetwo Messageri na hetirwo Messageri na hetirwo Messageri ni ndu wa Moi ni nderagwo nataragirio ndona turateterwo muno ni Mheshimiwa JB Muturi ni aratetera muno media aruga media itigano na itiga kuharacwo turekwa turute wira witu wira uria wi witu tondu riu ri it does not make sense kuhura media it doesn't media ni rekwa irute wira wayo thirikari agoro ni rondo yugete tekete ri ni uketherie taru thirikari kire na hinya wa gutheria kaundu taru mungi wa thirikari ni erekire o ri ina hinya wa kagutheria undu uriku no horo akonyita andu migwate ri ucio ni muhituke ni mahinda kai thirikari ikiretie guoya ndukimenya no ciiko ciayo ri kandu ayo ri thirikari irahura andu ayo ri ciiko ciayo ri cirona ni atia atirathi wega hau ri niki kira mamakia hihi andu atarathie wega katugucoka riria twaragia na mihehu no ende kwaragio na mihehu Njoroge ni ona ukire mundu etago gacurie tondu wa mwita ritwa riake ni kumenyeka maragia na aciari tu maragia na kirito coded language ndigicoka hau bururi ndungicoka hau ati ndungiagwetire president wa hindi iyo ndungiamugwetire tondu ukimugweta uguo wi muhurie ona ukimugweta na ruthiumi rwanyu na ruga yanyu wakire andu marutaga wira yetagwo atia yetagwo flying squad icero ini andu matari itheru woka hurio ni ndaiguaga ndu twari cukuru he wakiri uciite igoti-ini reke tucokere undu ucio na gauma ngatheti-ini ya Nation page 8 wakiri ucio retwo Mugane athiite igoti-ini akiuga atiri renda watho wa gwika ngari inspection ona uyu ungi wakiri bado no uraregererwo Kamau wa gwikira speed cameras barabara ya highway
super highway no urareherwo thina no riu twari igoti-ini ni uyu wa NTSA kuratikane punitive na ni wa kuherithia ene ngari hau hangi ni ndeto cia nithi darashena ya nithi President William Ruto arauga hena ciringi bilioni 7 cigitwo kando cia gutigirira darashena ya nithi ni yarika na kuratuke kurika mbere atuthuranite ngene urori atiriri nema todo Njoroge agikohe kindu kianero ni gigwakwo makiria dia maita maigana ne darasheno ya nithi residents and stakeholders seek clarity kagwitura nagirirwo maita maigana funding timelines and compensation details adora mana president araiga atiriri nyambe gutini hanini president araiga atiriri ni mara complete the process of compensation for the land koguo adora mara mugunda wa kuhutio ri ni marikitie kurihwo the work is on progress. It's a matter of it's a matter that has troubled the county for 30 years. Tondu rugirikana no rikana ginya hindi kwirika gukwa andu ingi muno hindi gwakwiria andu ingi we muno andu na mana kwira hau ni ingi ti umwe arafu ri fara igukorwo urahi wa mita 800 maite na ku kilomita imwe kwa guthiguru na igukorwo straight ruko gutikuruka ti guikuruka gwikirwo pillars kumathi hau niho wiroke na igukorwo straight tabaka ni wega uguo mita 800 maite hakuhe ni ta kilomita imwe kwambata iguru koguo handu hariri handu ha guikuruka kimukuru kiu ri acha guti guikuruka kuri kirari ugwate irathio straight uguo na turero haha wakinya hau ndurikiragia speed ya 70 wakiria 70 Njoroge hau ukanyitwo noko huo wakinya nithi 70 kilometers tondu ati igwa koguo kuhana kiria nona na uraiwa hau he ukoro bridge ni ya 2.7 kilometers koguo guthi haria fara yajitie guikurukirira yanjirie ho yoke nyitithitio iguru guko thigo gutigwo rui kuria kianda igatauni ka ri uguo twanjagia guikuruka getagwo atia ni ndagera fara iyo he tauni ho nigetha ruanjie guikuruka ri kama ikuruko gakiria we ga steep ikuruko muno kana tauni yo etagwo kama haruka karu tareke mugongo ne gutwira wa Mugo FM haya tuthie kuna ko riu ninge riu ngwiciria riu ri rugama page 10 page 10 ira twari uhoro wa SHA ri Minister Duale gucia ni araiguire ni arerirwo arerirwo rucine ri no ariririo kwa inoro riu ngithi haria page 10 marauga new digital system will improve hospital services nikuragire mutambo ungi mweru wa maundu megi uhoro wa thibitari kugerera mubango wa SHA riu retwo New Hospital Management Information System iretwo HMIS na mutambo ucio woka thutha witu kwaria rucini haha na guthio kiroragwo na faces kana na matena na level 2 3 and 4 nio mambite kwiro map transition na level 5 6 na mena ginya August imwe makoma maigirite mutambo-ini ucio mutambo ucio uretwo tiri na githungu uretwo Hospital Management Information System. Tuthie page 20 twarwo karau gatheti ciciari ona cio gutigathetie tarandika ndeto cia karau kwina bata Njoroge muno githurano na reke ngwire kirima ni kihutagia ni gikagate bururi ni giki githurano giki haiya no kanjira giki gya karau Nike keno ndoge koiga. Na kuratika miena yeri hana ndegwa igiri. Gutire tarenda kuhota. One. Mwena wa UDA mena mucina nyaga. Mwena wa DCP mena garana yakwa Sami Kamau wa Ngotho. No gutire matare timu cie ko ureke ngure. Riu ni ta mubira uria wau nao. Tugitwa Arsenal na Manchester United. Kuratika outcome ya githurano giki kinini ri. Ni gikuonania njira iria mwerekera wa githurano ukuoya. Especially ya Mount Kenya. One. Taru UDA ya hota DCP ni kwaga hinya Mount Kenya. DCP ege hota. UDA ni guthikwo. Ni mathikane. Ni ga Thursday? Igako we Thursday. Kogo ni uhuthu Friday rucine ri twakorwo tuwe no guthinja. Friday yo. Ndakwira atiriri. Political analysts view the July 16 voting as a last showdown between Ruto's broad-based government and united opposition. Na thirikari itiga kwenderia andu a DCP guoya. Methwara gwatire the government is intimidating opponents. Taru wajiko wa muhe mubugo wa kibeferi ri. Ahugitio muno ni ma DCI. Kuria karawe.
ni matige kwendaniria guoya ona guo ndironire nginya billboard ya mundu wa UDA gicino ni gutiga guo andu ni mareko mundu athie ariria andu ake areko ahoe kura ciake andu a Nyandarua na makiria Karauri tondu ni ndanathi Karauri maita maingi biu ni kundu ndiramenya wega ri ni andu oge muno ni mekumenya mundu mareka atia ona ni moe ngoro-ini ciao marenda u ndio tigimera ati Moses Kuria arari ku ararumana ararumire uyu Kamau ndorona hu ni handike uri aretire Kamau aramwitire street urchin te street urchin ni nicokora arake murumaneke no igwa ruwa muruma oguo no nducio ratumire andu acio kundu gwitwo Karauri marakare nginya marahotha mundu ciringi 10 maragurira Kamau thuti iria mage atega Kamau aratanyo gugekira agora ni akahota muthenya wa kwihitithio oima yaretire Kamau oguo ndakura ciaca iria cikuria reke ngwire Kamau ti horo ti horo ritwa Kamau kai Kamau marumago no he muthuri retwo commentator no he commentator retwo Paul Kimita oraiga atiriri word is going around that the people of Mount Kenya are not opposed to government projects. They are being given money to support various government. However, it's upon them to elect the person of their choice. Gutiri na thina ati andu akara matirarega maendeleo no maraiga atiriri maendeleo ni moke no ni omwe kuria mageka atia ore wale speaker wa Nyandarua Ndegwa wa Homere wakiri Ndegwa wa Homere arauga atiriri ona maite bia UDA ndenge ona kiugite ona muheo bia cigana ona ireho cigana UDA ndenge hota Karau haya niguo Ndegwa aroiga ithe no gweterera ndenda tucoke gatheti ya Nation hende tutana thoma ndeto cia mathire ma SHA front karatathi ka mbere ici nĩ ndeto cia bata kuratika SHA ina mathire ma thirikari cia county ma makiria ma 27 billion no menye ici nĩ cia county iria ci declare mathire mao we county nyingĩ mũno hakuhĩ 20 citaugĩte atirĩrĩ thire witũ nĩ mũna no menye hena thire ũngĩ wa tene wa NHIF taru ngithie kundu ta Naikuru ri mena thire wa chief nio SHA 2.4 billion ucoka wongerere 432 million cia NHIF ta imagine ni turari oro 2.9 ruko gwo kroke governor ne aneo BH ri githe ndona ne guthondeka mathibitari view Kiambu negeretie kuriha thire tio kuriha negeretie kurihwo ni SHA ina thire ti county cina thire SHA Njorogeri niyo ina thire gwe thirikari cia county taru Kiambu thire uria SHA inaguo ni milioni 474 no ugithika Kakamega ni ukomaka Kamau tondu SHA ndirihite Kakamega county 1.3 billion na wekere cia NHIF milioni 241 Mombasa cihana uguo nyiri ni nyingi muno nyiri nayo ndirihitwo milioni 633 nicio renda chief Mombasa 357 million Kiambu 474 million Garissa ina maita meri ina cia NHIF itari yariho na cia thirikari ino ikwe ya SHA na ciothe iroka kindu hakwe milioni 500 Bomet tuthome county ici ciothe Bomet ni 390 million Homa Bay Bomet ni 367 Homa Bay 390 Kajiado 343 billion ici ni milioni Kitui na 243 na gacoka kongerwa 89 cia kindu gegwitwo NHIF Siaya na 287 Kisumu na 171 ucoka ongerere 111 cia NHIF Elgeyo Marakwet 197 Migori 10.12 million Nyandarua ina 183 million ni turiho bia icio 183 million cito tikarare tuna bia icio haya Tharaka Nithi 151 Kericho 78 Embu 163 Busia 109 Kwale 127 Baringo 31 31 million kaitwa ni hati tu ona toa ina toni ndakiona kiria ina riri ndakiona kiria ina 10 Migori kiria na 10 haya Marsabit ina 70 Machakos ina 68 cia ndire na cia SHA ina cia chief cia tene 68 Naroko 49 Samburu ina just 4 million aya Samburu kandu matabia thibitari tondu riri ona yani gutire thire ono mwe wa SHA matire aya die dono ona Machakos Samburu kai it's adu matiroharaga ndio cia noko makiuthagira mitini dawa ile tugo kafiko Samburu ile tondu mwe no kafi meta o thaburu thaburu ni ma ile tugo diga no to kafi mahanine no kafi ni cousins atiriri Samburu tire mwiroreri ni kigia tu matire gutari kana ndo matabia thibitari kana manyua dawa cia miti
Nigo ciende ciria. That's a good kindu mundu angithoma. Ni by the way tondu agikoma nyua cia miti ri tutigithie kuo tugira miti yo manyua. Ikoro tari ungigwa gutari na thiri ure cie tugikoro handu ha ta billion ta isinya tari 2.4 billion ici ciena Ikuru ri. Haya Bungoma nako ni milioni 358 na Kisii 80 milioni 8. Samburu ni kwa makia onani ndarigo yani Samburu chief dere na thire wa Samburu gutire thire wa SHA no county area thire we munene ni Naikuru 2.4 billion ngitomi hine ki gucia Naikuru nako gwithi stari nyingi muno no Naikuru nako kwagiria andu Naikuru kwa andu ingi Naikuru kwa andu ingi Njoroge andu ingi 2.4 billion icio ni mbeca nyingi muno SHA ina itarihite andu acio ko akuria Naikuru turekerie hau tiri ndoge na ndero gogeria ni mundu witwo riri food wake Apin Investment na ni wake makia Jubilee na njira ati muthi ni mara mukira Matiangi ku Kirinyaga Matiangi ni arathie Kirinyaga guthi kare hande to Kutusi reke ngeithia riri chairman wa Jubilee Kirinyaga etagwo Dr. Mureithi wa Kang'ara patron HSC wa Mashabiki HSC OGW na bashigana kwa nini Salvation amekana ni 7th day jeshi la wokovu ni jeshi la wokovu dirali kana rekene gutira ariwe tondu hena aheaga ajiraga akoragwo nayo kanitha-ini no ni wero akiamukira Matiangi tiguo Matiangi arathi Kutusi Fred Matiangi ni ndero ni mundu gwitwo food wake Apin reke turekerie hau nigetha riri ni gutigana mundu gwitwo wakiri Macharia Macharia Njeru nigetha nani ucoke utigana mundu gwitwo riri Francis Kife andege mamwe Kife wa Sari Fasari niwe majority leader thirikari-ini ya county ya Murang'a na nowe MCA wa kundu witagwo Ithiro Ward ikoragwo kuria Kandara na niwe no ndicoka hwaini haya muthi no roka hwaini muthi Tuesday muthi no ndicoka ni ndiratiri ha mweri wa 6 mukoro na hwaini ni gubanga ni tugwika ati tondu rucini ri tirwo hwaini rucini hwaini hari undu ungi rucini tirwo hwaini na twagethio ni Martin wa Murang'a Shuttle niwe Murang'a Shuttle ni cionaga ngari cia Murang'a Shuttle Murang'a Shuttle ndaciona Martin ni ajira tugeithike rucini ni atugeithia ndageithika rero guthie Murang'a ri duwe Murang'a Shuttle by the way me utungata mwega tuturekerie hau ni ndeithirie kwira gukoro na Kife wa Sari sawa Njoroge asante kwa twahitia acha tuthiite wega muno Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiyo kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini tutiruke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni ria juki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe cia hungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maithu no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marathurwo ũhoro wa nyumba kumi-rĩ mahũthagĩra criteria rĩkũ nĩ gũthurwo thuragwo nĩ kura ũikagĩrio chief we mwene nĩ wororaga timu ĩrĩa araruta wĩra nayo nigetha ma propose mũndũ moi ũndũ ũyũ ti kũrĩhwo andũ marĩhagwo ũguo rĩngĩ nĩ ũrenda ona gũkinyĩra ũndũ na rĩngĩ ũkaremwo ũguo rĩngĩ tũkaga tũrĩ acerere na rĩngĩ tũkarumwo ta ũrĩa wonaga ngari cia mwaki